nigetha tu support CEO wa Promito tweka niguo ni njukia rute mbeca cigana na 2,500 master rute cigana ona master maruta na rute ithatu ni na ni rute cigana bado kila icio ni cianyu kuma ngirita igana ne nguruta 1,000 na ne nguruta 1,000 we urute cigana ni ndaruta ni ngitithio bwana ni ndamukira kiria ni cia urerwo atiriri ni mundu gwitwo Ngugi Karacha we juo Uzere ohande ha ni adigete ongorotwo rehe mbeca gakenju 50 mbeca ciana ko nduhegwo mbeca nyingi muno nigurehe mbeca gakenju nigo muhe mbeca gutikirite kumuhe we na tiga ko urerwo atiriri tiga ucokera maundu macio nikio taririo njukita mutaririe master kia mutaririe urenda uguka tu wako to uniform to uniform to kunwe baba kama to mu radio ne yake nakio to mu radio ne yake agurite to kunwe baba jim kama uhena mbeca gakenju maundu macio sasa ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tinambo kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngugi Karacha MC mubui wa mbari ya Marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu uku gwetagwo Gaitheri na nikuo tuoka muthenya umuthi imwe kwa imwe tuoka guku ni tondu wa maundu maria matuhanikire na ngamucokeria ngatho cia manyamu tondu wa wendo waku ruthie rambe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment nitukenaga muno hingo ciothe o torenyu othe moi na niguo tungimumenyithia ni ati CEO wa Promito Limited ni Jimmy Kagoni ni arikitie gute kana maitu o mumure ni arikitie kuhuruka na retagwo Phoebe Jerry wa Kagoni niwe cucu wa Kabutu na kio tukite guku muthenya umuthi tukihari ni tondu muthenya wa rucio ni tugakoo twina igongona ria kumagaria maitu witu tata witu na murata witu tumugire uhoro muthenya wa rucio nikio tuka thiini wa gikaro giki nigetha tukuonia ati muthenya wa rucio ni twihariirie guko tukiamukira ageni kuma kundu ngurani family ya murio yothe nigetha tuko tukinyitane na njira njega ningwenda kwaria na andu maigana ona haha ugu ithe wa Njeri ukoro haha nigetha tuko tukinyitana ningwenda no tukunyitane na baratha itanjire imwe ya guthi na mbere gukorwo tukiumiriria family na gukorwo tukimomeri na njira kwirirwo haitha wa Njeri ndrarie nake haha etagwo ithe wa Njeri na ithe wa Njeri ni mwana wa mutumia uri rikitie kuhuruka nake ngwikira gaka microphone haha uguo nigetha ukorwo gitwariria ndagika oro imwe tu hamarito maku magwitaga atia hero Gikonyo mau maritwa maku hero Gikonyo Mirara wewe mwana wa kaigana wa Phoebe Jerry wa Kagoni ndi mwana wa mbere we ni first born ni maundu mariku waiguire kuhuruka kwa maituri ndari kuo kuria keno ndetagwo gutugwa ndaiguire ndari hamwe na ari angi na ndari wa mbere kumomeria news cio cia twakorwo cigani ndagitari makembũria ta maũkĩgeria maithori ũrĩa ndĩngĩmenya ndarĩ ho ya ndagitari atĩrĩ nĩ mũthiu tiga gũtirwo na mbere karũgano kau ũratũhe gatirĩ na bata rĩu koguo rĩ let us accept what has transpired kana what has happened okay riu ni maundu mariku uririkanaga maitu hiria maitu uririkanaga wa mbere niwe maitu guo mumeri ndimurikana njira ya mbere ri ni guturera wega kuona ati ithuo no horo wa nduthi tiamenyaga ni takiki mucie witu no cleanliness horo theru ndageria kuona mundu na giko hakuhi nake na ndageria mwana acero ni thukuru kana akiiruka kwanja ungikoo kinya mathaa odd hours no nginya uko kihurwo muno umutarie wega kuria ucereirwo kana hayo ko ingirite tondu yale afamu Christian utarenda macera gugu gutu je to macera tuli to gucera kwa andu aria metikiti horo wa Kristo na niguo twagicera ku kuhana uguo na twakibathia gatene riu maundu maria urikanage megie maitu macio kuma hau ri
Ile takirete na karutora thukura twagithoma. Amwe itu magataniro magathira kuiguru muno. Ona niĩ ngagĩketho nĩndatuĩkire mũrutani. Na ngĩgĩa na arutani aingĩ. Ndĩ wa mbere gũtuĩka mwarimũ. Ndokire manyumĩte thutha. Na matahotire kũmĩkira ati kũrĩ makĩria hunjia. Kwĩna reverend. Nginya reverend terĩ. Ĩno ndo akũrĩa maci itakĩrĩkĩte. On top of that, we also have an accountant here, Dan. My father didn't matter who knows. When I see Dan, my brother, the monata and the characteristics of my late father. And you make a worry. Near to Magaria to Kumagara. Get to get Kune to Kere. Want to hold the Kumagara. Not to get together. Oikaro Modo Granny Wake. You took a Harry. Come on, to Moya. Nadia Kiramel, you toke you know you were at your Munini. Your Munini. Monsieur. Our last bone. Adinake. Todo. Queen of Masuta, Mega. The other again, you don't get no Queen of Akeri. I come to Tenga, you to I bet to us with some boy cat to your Doroki. I show can you get you away to Naruka Musi. I carry a hole. No Gare to carry a hole. Todo na Gari. Now, the two get to travel the Goria Queta. Riu umwara turutaga nao wira ya guku kambuni no itetagwo Jimmy Kagon ucio ni mwana wanyu ucio ni mwana witu na mwana ucio ri kuria nyina ahikite ri ni ndo magiria nyina muno to gutiari kwega na ndamura ngigwa gutekwega no gĩcoka na muciĩ na rĩokire agitukora niĩ ndamumira mwana ũyũ ri ndakĩra ndiho ayuri ngumutita my second born yeto njeri wakwa ni mbere yake I'll take him as my second born koguo maundu maingi maria akoretwo agicemania na muturĩinĩ wake thukuru akone kaundu ka bata akone maitho mationa wega akoretwo macicio ri ngatengeria ngarie ngagura kanjira ni athimitwo ke karatathi ngathi kuria goka namo agekira ta hindi ĩmwe athia kigeranio ya KCSE yanjĩte ndahota gwĩka yanjĩte ngĩhota gwĩka to ndaretwo macicio na nĩ mwende maybe sure that evening ndathina ngĩuka namo nginyagia my brother witagwo John tondu na mutoka hindi atengerie na ni arehio ni behalf kuma guo na gĩthiaga na kuthĩka gũthoma ri no ndamũrũmagĩrĩra kuria guothe athia ndamũtite tondu he ciana ciakwa mathoma acio naku thĩinĩ wa Thika ri niĩ ndathi kũmacerera kĩrĩa ingĩamenya mwana ũcio ri no kĩo ndanea my daughter koguo niĩ ndathia ndĩmaigananĩtie akorwo nĩ njendia my first born akoretwo ateithia mwanake ũcio kana mũthuri ũcio na njĩra nene mũno arĩ secondary angĩ ũhoro wa kũhũra nguo na kĩ ũcio harĩ my daughter okay no njithoguo ona ũngĩmũria ũmũthĩ ũyũ ndetĩkagĩrwo haure kĩ tondũ nyara kĩrĩ ho no naigua no wakwa no nĩ mwana wa kamwana rĩ na Jimmy ndagũthera mũno rĩ ona mũnini rĩ ũtio wake mũrage tũkuo harĩa akamwĩra tũmaĩ ndunga wakamũhũrĩra na kuma hau rĩ magĩikaranĩtie ta mũndũ a sister and a brother na mũira we nĩ methanaga nĩ ũhoro wa ma mũira we ya mai matharwarire my daughter makorwo na kagoni haha thibitarĩ tiko na kagoni angĩagia kũigua nĩ cũwe my daughter nĩ waiguagwo koguo nĩ batwara nginya wendo ũrĩkũ thank you andũ acio igĩrĩ bakoretwo nacio nditũ my daughter nĩ akoretwo nĩ macini involved mena Jimmy na agakĩigua gĩkena nithuĩ tũkĩte kũmũhe pole citũ na mũigue kũmĩrĩria kũingĩ mũno na tuge maitũ akĩhurũkia ũhoro ithuĩ tũmũhorithĩtie athiĩ na akome hega kũrĩa kuraga na tũkaigua kũmũhoria na njĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũraigua tũngĩrira to mahinda make nĩ aikarĩte mahinda maingĩ ona niĩ ngona ngahoyaga niĩ hakwa ndahoyaga ndakanacabe my own prayer ndahoyaga ndagacabe kabaria tasabete ukira uria nyoraga mundu agicaba ta miaka 10 no nyita uguo yaturaga riu maundu mothe gwikirwo ni gwikirwo ngai ni mwega my mom arathia hurukite enathaga muingi muno na nie ndari wa mbere kumuigira guoko ki hau arege muremetwo kuhutio ngemwe ni muthiu haha hatie mundu no kanjira ate kamuhutio uguo thogo ndiragwika ndo ndai na urumi ucio ati akienderete ri ngagena ciana ri ngagena ciana ri ciana ciana ri agetwo maitũ ri kendenda ati ongiriro good thank you so much ucio ni ithe wa Njeri reke ngurute gaka ũguo ucio ni ithe wa Njeri ucio ni mama wa Jimmy na niwe mukuru na nitugacokia ngatho cia mwanya poleni sana thank you ithe wa Njeri thank you tondu akurikana maitũ twina ndagĩtarĩ Isaac haha
na ndagitari Isaac niwe nyitaga gaka we ni uhote kwinyitira gaka uguo kana gaikie muhuko kanyitite uguo. Ndagitari Isaac niwe ukoretwo agitongoria kamiti ya gukorwo tugibanga mathiko ma muthenya umuthi. Geithia andu kimere wikaga ate na urutaga wira uriku? Muriega athikiriria na wendi mwega. Riu turacakaya macakaya ma shosho maitu mara maitu na shosho wake mheshimiwa Kagoni. Tutawa Isaac Mwangi ndagitari ngataga andu ngamathondeka miri na ngamarora maundu mothe mega na ciega ciothe muthenya umwe riu ko tweta barira ya mburi odi biuli anytime invite me na ngoka ngoka biu riu tugiukite guku kurora kurikia kuhaririria muthenya uyu niguo muthenya wa mwisho ucio niguo tukahurukia shosho wa Kagoni na wa ndagitari Murona adani na aria angi na turahoya andu a wendi mwega uguo tumanyitiriire turona andu macakaite na family ni wega onoko mundu yakagirwa mitiri atuite mitiri amwe mheshimiwa Kagoni atuite na family no matuite turona andu magicokaniria njoho wega ngetha mamwakire wega tuigwe tondu murata wa Jimmy ungi describe Jimmy Kagoni atia? Jimmy Kagoni ni mwanake ni gentleman very special ni obirwo ni Ngai kahora na wega uria kwiragwo fear friend wonderful made tondu mwanake ucio ni mwinyihia akagia indo ciake amathite o kahora na kuma ria tigirwo ni shosho ni mamu wao nake shosho wena miaka 10 na kindu kinya riu akinyetie miaka iyo mwanake ucio ni ahete andu othe gitio ndari rika ndari kirathi mundu wa thi muno ni nyonaga ona kure town he mwiri twita umiri ni ukuona ni aiga igira hau ureka gukau mamu na one in one ugacoka ukona ni gucemania na mundu ungi wa kirathi ki iguru ni gucemania na mawaziri akamuhe gitio magathikiriria meciria make. That guy is gifted akiri oge muingi wega muingi wa ngoro na mitugo miega na uyu no muhunjia ni mwana biashara ni ona ni ora twara ni promito wega no manyumba ragi akana agagithie kinyanja cia nja kugira andu a diaspora magiake na ma investing koguo mwana kio ni murathime. So what do we expect arorori maratwira niki tura expect muthenya wa rucio niki twina kio haha riu rucio twina gurikia kuhurukia ni muthenya witu wa service ni muthenya wa service ya kuhurukia ni igongona ria kuhurukia shosho witu mami witu koguo tukacemania ACK Gaitheri ground tuke twina sitting capacity ya andu 1,200 tuke twambiririe ibada ikambia thaa 4 tuthie kahora gutie na ihenya tondu ni muthenya wake tugeco muthenya wake na gitio giake kia mwisho koguo tucemania haha rucio ACK Gaitheri ground. Gaitheri ni kilomita 19 kuma Murang'a kinya haha ni kilomita 12 kuma Kiria-ini kinya haha twacemania haha twa converge tuke tuhoe tuoce celebrate miaka 90 mwathani aratuhete tukona shosho witu mami witu twendete. Yes, thank you. So maundu mothe massive maundu mothe ni mega andu ni makaria andu ni magaikara wega no nginya tuge celebrate makaria iti njega maundu mothe ni sababa kwina mafansi twa diaspora matusupport tungimera ati oro nao ingimera. Thank you very much. In fact ni nyonete na andu a UK Ireland US makoragwo macini ni oro ino ni orariria riu acio ndirariria diaspora ni mwikite maundu ma magegania. Yeah, right. Mutura muri arathime tondu tiga gwika biashara na mheshimiwa Kagoni ni muramunyitiriire riria aramubatara agicakaya na inyu muthenya wanyu wa wega wa uru na wega ngai witu akayuria kinadu cianyu. Yes, thank you. Na ni njue ndagitari ni nguka twarie cia muri o haha. I will invite you. I am ready and willing. Yes, ni ukahota kuweta kiugo kiu kingi agutiri itange gweta. Sawa sawa, thank you daktari. Tondu aikoni ngota kugweta guturi igugweta kugweta kahembe ka muri. Thank you Dr. Thekaga muno. Thank you daktari. Asante sana kunyitira Jimmy Kagoni. Twina Ankoa Dan sokero uguo Dani soka thutha gwa kamera uguo nigetha guki uguo one Ankoa Dan etagwo Dan nyitoro gaka we ni ukota kunyita gaka kanyiti uguo na Dani ni mama wa Jimmy Kagoni. Dani tatugeithio introduce andu amaritwa maku na neta wikaga ndamugeithia etagwo Duncan Muguti Kagoni na ninyenda Kristo againi kuhonokia. Nie wira wakwa ni wira mathabu na ndi accountant ni njigua wira ucio ndi ukenereire muno tondu baba ari accountant na ningena toni ndarikirie kuoya wira wake na riu ni twikoretwo tugikara na mami maitu tukahukia tukihurukia muthenya wa rucio ni ngenaga muno. Ni memories iriku wina cio cia maitu? Ndina memories njega muno cia mami tondu ni gukorwo ati ni ndirikana aria muthe ahurukire kana baba ria ahurukire 1999
agĩũka gũthiĩ kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ anjĩrĩrie atĩ tondũ we nĩwe wĩ mũciĩ we nĩwe ndatiga na maitũguo kwoguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ anjĩrĩire tondũ nĩ niĩ ngĩna hinya gũkĩra mami rĩ maũndũ marĩa mothe mami agĩkorwo akĩbatara rĩ ngakoragwo nĩ ndĩrakĩmarora na nĩ twaikarire na maitũ o nginya ndagĩka ĩno agĩũkire kũhurũka no rĩu rĩrĩa anjĩrĩire ũguo nĩ ndaiguire ta ngũmaka hanini nĩ tondũ ndiakĩrĩ wĩra ndakoretwo ndarĩkia college na nĩ ta ihoya kĩhoyagĩra rĩega tondũ thutha wa mĩeri ta ĩno ũguo nĩ ndacokire ngĩona wĩra na ngĩandĩkwo ndĩ accountant na nĩma ngĩhota gũsupport mami kũrĩa guothe arĩ na thĩna na no njugi ũguo na ndingĩconoka ngiuga ũguo nĩ gũkorwo atĩ mũthĩ agĩthiĩ nĩ ahinyĩkĩrĩte mũno nĩ tondũ wa mathomo ũrĩa koretwo agĩtũthomithia ũguo nake mami harĩa atigĩtwo nĩ auragĩrwo nĩ mbura mũno na akĩoya kamũtũngi agathiĩ rũĩ rũu hau rwĩtagwo rwa Ndurumo no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ thutha wa mĩeri ĩyo ĩna ndarĩkia kwandĩkwo thutha wa mĩeri ĩrĩ ũngĩokire mũciĩ ndũngĩkĩtirie nĩ kũrĩa kwarĩ gwitũ tondũ mami ndahotire kũmwakĩra ngĩhota kũmwĩgũrĩra nginya mbombo ya kũmũrehera maĩ mũciĩ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ ũhoro mwega mũno ona ngwĩciria andũ a itũũra nĩ mamakire tondũ gwitũ nĩkuo mokaga kwĩrorera mbombo ĩraruta maĩ rũĩ ĩkambatia nginya gũkũ rũgongo ũguo kumanagia na hau mami ndacokire gũgakinya rũĩ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwagĩũkire kamombayo rĩ kĩririkano ngĩo kĩrĩa mũthĩ anjĩraga atĩrĩrĩ we nĩwe ndatiga na maitũ koguo mami nĩ warĩ mũndũ wa mbere kũgĩa mobile in fact niĩ ndagũrire mobile yake ite ndĩragũra yakwa ũhoro ũcio nĩ njiguaga ũngenetie mũno rĩu tũgĩthiangĩte ũguo rĩ nĩ harĩ na my sister ũrĩa wakĩrĩ Radborn na nĩwe nyina wa Kagoni nyina wa Kagoni nake akĩrwara ihinda ikuhĩ tukĩmũteng'eria mathari na twamũteng'eria mathari thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ ndirikana twamũtwarire mathari ũtukũ kĩndũ thaa thita na thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ nake agĩkĩhurũka na rĩrĩa ahurũkire rĩ nĩ atigire Jimmy Kagoni na atiga Jimmy Kagoni rĩ niĩ nĩ niĩ ndarĩ na rĩu no igua nĩ Jimmy nĩ agĩtigwo rĩu kuma hau rĩ ndakorirwo ndĩ na Jimmy na mamu wanyu rĩu Jimmy ngĩanjia gũkĩmũrora tũmaũndũ tuothe twa kũrĩa kana kĩ ona hĩndĩ ũrĩa akĩhotete gũkĩgũra kagombe no nĩ ndamandĩkĩire iria handũ na Jimmy ona nĩwe wagĩraga o hwainĩ nĩ amĩkaga sure nĩ agĩra karia ga kũnyua na maitũ witũ kana ũcio aragĩtaga cũĩ no nĩ gwathirio ũguo kwa bahati njega ngĩhota gũkĩgũra ng'ombe Jimmy ona agĩtuĩka nĩ ũrĩ ndwagĩra iria ndĩri na rĩrĩa mendagia niĩ ona ndiamoragia mwendia mwanake nĩ ndaugaga meteithie na maitũ tondũ nĩ ndaigua nĩ responsibility yakwa nene ya gũkorwo ngĩmũrora na rĩu ngĩheana kahistory kanini nĩ atĩ nĩ ndagĩcokire ngiuma ngĩthiĩ ngĩanjia gũikara Mũrang'a na nĩ ngenaga niĩ ndona Jimmy ũguo hana nĩ tondũ hinya wa Jimmy rĩ nĩ nyonaga tarĩ Ngai wahũthĩrire nĩgetha akinye hau arĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twathiĩ gũikara Mũrang'a rĩ Jimmy nĩ acokire agĩũka na tũkĩanjia gũikara nake gwakwa arĩkia thukuru na tũgĩikara kahinda kanene na hau nĩho rĩu tondũ Jimmy arĩ very social nĩ ahotire kwĩ-build kana kũingĩrana na andũ na agĩtuĩka mũndũ akĩanjia kũingĩrana na nginya gavana nĩ mũira ona mokaga gũcera gwakwa na magaikara mũno na Jimmy na hau nĩho mamenyanĩire na nyonaga hau tarĩ ho njata ya Jimmy yanjĩrĩire gũcainĩra koguo rĩrĩa nani ndĩmuonaga ũguo ngoro yaku nĩ ĩkenaga niĩ ngoro yakwa nĩ ĩkenaga ona he mũndũ ndanyitire ngĩmũkinyũkithia ikinya na ikinya rĩu ndamũkinyũkithirie rĩ nake agĩtua mũndũ agĩtuĩka tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda warĩrie rĩrĩ andũ arĩa monaga rĩngĩ ta sister yao nĩ akua mwana ta ũcio atigwo rĩ makona toka kũmatunya kĩndũ ngiuga atĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩka rĩ ũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai akoragwo arĩ mũnene na nĩ akoragwo na mũbango wa mũndũ o mũndũ wahota gũ-spice mũndũ kana hihi kũira mũndũ tondũ wona mũndũ nĩ atuĩka wa ndĩgwa no ndũramenya mũndũ ũcio rĩ hihi nĩ wakorwo arĩ ũteithio kũrĩ inyuĩ niĩ rĩu ũguo ndanyitire Jimmy nĩ ngenaga tondũ rĩrĩa ndona akĩndeithia kana agĩteithia mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ ona kana mũndũ wa nanja nĩ nyonaga atĩ nĩ wĩra wa Mwathani ndarutire na ngaigua ngoro yakwa ĩ proud atĩ ona niĩ ingĩaga ũteithio na mũndũ ũngĩ ateithĩke rĩ nĩ ndanyitire ikinya kana nĩ ndanyitire itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire ngĩenda kwĩra mũndũ hihi ũngĩona mũndũ sister yaku
nĩ agĩire mwana tia kuhana to kumumena muteithie kuhana to kumunyarara muteithie tondu mwana ucio arehe mucii tukamenya kiria akorwo ari kuo muthenya wa ciata wako riteithio munene muno thini wa mucii kana kuri ona wewe mwenyewe kana hiyo na kuri mwana wako uguo niguo ngienda kumwira. Thank you so much. Poreni sana Dani kaidini gaka akihana maithori maitu ndakihurukia uhoro maitu reke ahurukia uhoro na ni ndiraigua ona nyihutitio muno ni tondu ni nguririkana muthenya ucio nigetha uke kuhuruka ni ndakorirwo ngikimuteng'eria hau thibitari wa Keno na thutha ndagika nini ri agitutiga nie ni ndaiguite ndahutio muno makiria no riu ni ndaigua thiete nyumirie kana kamenya ati ihinda ria mwathani yakinyire niguo ni tutikirite. Poreni sana na maitu ni kiahurukia uhoro. Thank you. Twenda kweherera haha nigetha ni tondu hama niwe rathi na mbere na gubangwo nigetha muthenya wa rucitu twako twina igongona. Poreni sana, it is well in the Lord. Thank you so much. Okay. Riu iga atia we twambiri na mahoya ni twambe niguo tukigatithio hau ndugituhoithia ri we ni master no hota ko tangihoithia we na niwe ukiri haha acha master no hoithie ngikihoithie master ndai mairo tuhoe ni yatia atoma hiro ndai mutura moyo turaga muno ni ndio mahinda mudi wakwa kirathimo kiega ona kirigiriro ona wiro ri mbere itu mwathani wa ndungata yaku Ngai twahoya urikire tondu niwe mwene hinya ona ithuĩ mwathani ututeithie ni twahoya kurathimwo niwe na rũgendo rũrĩa rwothe tũngĩthiĩ ona angũgĩ magĩthiĩ na magĩcoka ũmarathime ona kagoni kũrĩa marĩ onao marathime ona rũciũ twahoya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene na nĩtũcoketie ngatho nĩ tondũ wa wĩra waku mwega Ngai ũguo mwathani ũgĩtũteithie na ũtũrathime ona ũrathime mbaratha ũtũteithie o mũndũ rita rĩake ũtũrekere mũndũ mehia nĩ tondũ tũtianaga kwĩhia nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩinĩ ũguo mwathani ũtũhonokie ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtuĩke andũ ehokeku ahoya twĩrĩgĩrĩire nĩ waigua Baba endo-inĩ waku no tugi-inĩ waku no mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you so much mwirori wakwa nitukwenda kugeithia na tukunyitia ũgeni toguo twiga tuthiite na mbere gukorwo tuginyitanira na CEO wa Promito Limited oturamo CEO wa Promito ni umwe witu na tukwiraga Promito ni imwe itu tukwira ni hindere akuria kwigirira mucii urabatara gutengera gwa Promito ikorwo wina kiea aikorwo wina kiea wathi gwa Promito monie kiea giaku nikio giki Promito kan imagine megugwakira mucii waku tondu mugutarana nao mwiko waku gikinya mbeca cigana ona magwiti 70% na weruta 30% uruta 30% icio uri hagero kahora riu CEO wa Promito Limited murata witu na ndokire ha gituika CEO okire gituika mutangathi okire gituika murata witu okire gituika munene witu tuginyitana turi ithuothe na nikio tukire muthenya umuthi nigetha tukuine ati muthenya wa rucio twakorwo twi guku nigetha turugame na family ino ya Jimmy Kagoni uria utigitwo ni maitu wa mureri na niwe nyina wao na ha thutha ko ni urona mwena ni hindi turabanga maundu ni hindi hema cirabangwo guku nigetha muthenya wa rucio twakorwo twi igongona riega na aiko ni ukahota kunyitana hamwe ni twakorwo kumemerekeria imwe kwa imwe guku nigetha ukorwo kiona maria marathii na mbere na ni njui ni ukanyitana hamwe na ithu na ni njui maundu mothe ni magatuika magukorwo makiagirira muthenya umuthe twina chairman wa baratha thiini wa gikaro giki Mr. Kamuigua uhoro waku geithia eroreri haria mukiriega Master Geithania mũrĩega eroreri a baratha Ngai amũrathime o handũ hothe mũrĩ na mũgĩũka gũkũ mugoka mukenete ni tondu ni kwa ndungata itu mwathani amurathime ni urakwenjire master ka urajirwo ra bagathi no kanyui na ukenjora kanyui tondu riu benye karathi gatigitie njuiri wenjagwo ndurakwenjire mwanake waku kimwana giakwa kiiganaine wenje kiwenjagwo na kanyui kanyui ona kona kenjai ona nyamu yo ungi kwenja ta kanyui ni ukwenja uyu na aregete kwenjwo nikina rucio tukina igongona rucio urikane ugekira thuti ino no anyita ni urarikana tondu ni guku nigetha ukorwo wiho we ni muroini na cucu wa Kagoni ucio ai oni enda ko kwambũria mũgũnda ũcio wothe wow
wao uri mage no kwa hinya kwa munyakai ugituika kwina andu marenda kuurima mbere yakwa ndenda kuurima wothe riu ri gucoka ndu akomborithirio mugunda acha riu ri uramui atia ucio ni kianda nanye turakinanagerera muno tondu atanoka kwaga hinya nie ni ndathiaga gwake nake ni ageraga hakwa no akeigua na mundu agukomborithia na mundu urenda mugunda wake urime mundu ucio ndaguthuire oguo nie ni ndimui makeria twanagirio ugu twananagiria ni mundu mwega riu ri njuri atiriri we ungita ndu ithui andu tutari twatungana nao ri aria marakwirorera ri ungimutaria ari mundu rahanaga atia ni mundu rendetie andu muno makeria na gwake ndu kindu ungitiga ona ki kana ki ona ungikora akiruga nyama ndagiikia rungu ruriri tondu urite aigua atari waria koguo wanathie gwake no karia ai mwendia andu muno na ndendaga hu akeigua ai mwendia andu muno ona ndirikanaga hingo imwe ndaneganite mbeca akiuga atiriri mundu na akorwo kumurengere mbeca cia maciaro mucokerie nyina wa mbeca cio ndaoire nete gwathiite nie nduguti uru tangiruta ndukuona mbeca ni nyenda muno ni andu hakuhi othe thiini wa thi ona mundu wina cio no kaukomba gukomba mbeca kindu kiende utigiro kiende tukira mbeca guku thiini wa thi we ni wendete mbeca ndoigua nginya muguruki ni endete mbeca kiende mbeca ende mbeca muguruki we wino muno kwa kwenda mbeca we ni wendete mbeca nie ikendetwo ni mundu wothe nginya kamuigua mundu wothe nginya muguruki we ni wendete mbeca mbeca ciendetwo nginya muguruki muguruki ndoi mbeca ni ndu mbeca ni njega ona muguruki atete mbeca ungereke muguruki mbeca acite ndangicite ona uria umite ngoma ndangitikira mbeca ni nyende bururi wothe riu we akiuga atia riu we wakabutu mugutungana nake atia wakabutu mundu endete andu tondu riri mundu ucio augire atiriri mundu akabage kumucokeria maciaro make no munengere mbeca ciake tondu ndendete haramu ni mundu ndendete urumwe na wendete maundu mega ni wokire kumuona mwirigaine nake ri ni twirigana nake tondu ndamuragia atiriri hau na murige ni unjui akanjo we ngukirigwo ndigwo no guti mundu ararigagwo ni andaigua ahuruka ngirigwo atiriri keke nyamo gitire handa bui gitire handa bui gitui tondu kenyamo gia kuhuruka thinu thiagwo etacokagwo gitire handa bui tondu mundu uyu twananagirio turaniria akanjari na nikamwariria Wanyita kaburia no ramenya akarigo akejuria tiriri urajure ndi akomenya mundu wa mucii ni arajo uguo twananagia nake na nyendete to na ko jagu mukuye twananiria na mukaraniria njega ndeto icio ndamuhe akaigua tari ya nyama we na njukira kwitikia ni witikitie muno we ni roi cucu wakago ni wakabutu ni ramui ta tutari ari mutumia hana atia ndugitaririe kari kiugo kimwe ari mutana ndena maundu macio maingi na mwenda andu ikara wega chairman utuhe uhoro urakigua mwenda andu na mundu akijuria uma ko ta munyinyi uma kudamanyu kianda kiu uguo noguo ngihota kuga wake ndena uru akwira ari mwenda andu njuki wina homa ona ndenda mundu ko ni ngoithiru ni mundu na iguaga undirakenaga ndarenda guhutio ni mundu riu akimwira akorwo ni wa mwiritu wakwa ndigwenda ari ngoithiru ni mundu okay kagoto ni gake waigua kahutie kega master we ni roi
Master we mũroini na wa Kabutu. Niĩ ndĩramũĩ. Ehe. No ningĩ ũhoro wa gũikara handũ twaranĩrie. Ihotete gũkorwo tũkĩaranĩria. No nĩ ndĩramũĩ. Ararĩ mũtumia mwenda andũ na mũhoreri. No ndarendaga hũĩ. Ũngĩmũrehera hũĩ. Mwahĩtania. Wa Kabutu ndendaga hũĩ. Aca. Ũngĩrarehire hũĩ. Nĩ wakwĩrĩ ũthiĩ. Na ndũngĩrokire na kĩndũ mwĩreke. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Ndaroyaga. Aigaga atĩa? Ũkonatĩa. Mũndũ arĩ mũngwana. Na nĩarendete ciana ciake. Atĩ ndũngĩrokire na kĩrĩ we wanamũtwarĩra kĩndũ akarega? Oria njũkĩ. We wanamũtwarĩra kĩ ta tũtarĩrie? Niĩ ndiĩ ndamũtwarĩra kĩndũ no nĩ kũrĩa njiguaga. Atĩa? Atĩ tiume na hau ũmwĩreke. Mũndũ ũrarĩ special. Kĩndũ njũĩ ndena kĩmũnengere. Ndendaga atĩ maũndũ macio magorwo mũno. Nenda kũrigwo nĩ karũngere ka mwaki. Ndamũhe gatũkũ. Karũngere ka mwaki. Nĩarendaga kũrigwo nĩ karũngere. Ndũĩ mũndũ agĩgũkũra rĩu nĩ aiguaga kwenda kuongererwo ũrugarĩ. Ĩni thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Rĩu rĩ chairman wa baratha rĩ tondũ tũkĩnake haha rĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ Jimmy Kagoni hĩndĩ ĩno akuĩrĩirwo nĩ maitũ wa cũcũ wao rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Kagoni. Niĩ Kagoni na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, njĩra ĩno nĩ ya mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ. Na kwĩragwo mwathani agoka ta mũici. Tondũ ũndũ no ehithirwo nĩ mũndũ ũcio akiuga no nginya mũndũ akahurũka. Na ndũngĩthiĩ kũmũria kĩũria, ndangĩthiĩ kũrio kĩũria. Ũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũmenya mũthenya ũrĩa akahurũka, gũtirĩ ũĩ, nĩ wahithirwo. Ũkĩhithwo biũ, mũndũ ũcio nacio agĩcoka akĩhitha. Ũndũ ũyũ ũthiaga umbũkĩte kumbũka. Na gũtirĩ mũndũ ũthiaga thĩ wa magũrũ merĩ ũtakagera ona ũ kana ũ. Ũguo nĩguo njũĩ niĩ. Rĩu wĩra Jimmy atĩa? Niĩ Jimmy ngũmwĩra atĩrĩrĩ, omĩrĩrie ngoro na amenyage ũũ, gũtirĩ mũndũ ũtakagera njĩra ĩno. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ twĩnyitithanie na Ngai. Harĩ ũndũ ũrĩ ho wĩragwo, harĩ rwĩmbo rũinagwo. Tarũine hanini. Ndingĩrũmenya. Rwĩragwo atĩrĩrĩ, matawa manyu mũikare mwakĩtie hingo ciothe. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Tumbe tũkinye hau nĩ ũrĩa njũĩ. Nĩ mũiyo mũrerwo atĩ matawa manyu mokorwo mwakĩte hingo ciothe. Matawa ti ũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ ũcio wa kũhurũka ndũngĩmenya mũthenya waku nĩ ũrĩkũ. Na nĩ mũhithe. Na mũndũ ũcio ombire ũndũ ũcio na akehitha, ndũngĩthiĩ kũmũria. Andũ aitũ. Ũndũ ũyũ ũkĩhithĩrwo, mũndũ ũcio akehitha, ndũngĩthiĩ kũũrio. Na mũtikandue mahĩtia, ũguo mwanagia nĩ kauti-inĩ nako. Akĩigua. No nĩ kathi gagĩthiraga. Okay, we ũngĩũmĩrĩria Jimmy atĩa kahinda-inĩ gaka CEO witũ wa Promi? Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, amenyage gũtirĩ mũndũ ũtakagera njĩra ĩno. Nĩ ũguo njũkĩ. Na njĩmwĩre eyũmĩrĩrie na akire. Tondũ na mami wao no kuona no hau nĩ agĩthire. Na ndangĩakĩendire. Ũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ wothe. Eka nĩ mũhega. Na mũndũ ũcio akĩhitha. Gũtirĩ hingo gũtatangathagwo andũ. O mũthenya. Na andũ acio matangathagwo nĩ mena ũhoti wa mbeca. Aya matatangathagwo nĩ aingĩ mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũthenya wake nĩ ũrĩkũ aciothe. Niĩ ndirĩ na ũndũ nguga mũndũ matawa makio. Mũndũ akoragwo enyitithanĩtie nĩ Mwathani hingo ciothe. Amen. Ndaria wega. Nĩ waria wega. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ CEO wa Probito ũkũmwĩra atĩa Master? Niĩ no njugire atĩ eyũmĩrĩrie mũno na mũtumia wake na bamĩrĩ yake. Jimmy
to no ya te rugendo ruru ti rwa mundu umwe rugendo ruru ni rwa muthini ona ni rwa gitonga na gutire mundu utakagera handu hau ithuothe turi agendi guku thi no ni kuri muthenya ugakinya tuthie iguru tukahuruke kwa Ngai uguo Ngai akurathime arathime andu aku nie ndio no ndungi ingiuga no njugire oro uguo tondu maundu ni ma Ngai na njoke nyine rwimbo ruria rwiragwo ri nirio ihinda na ninguire ciugo igiri Herere nirio ihinda ya kwaria Ngai na tondu wi iguru andonagwo ni mundu ucio ti thina wakwa akumenya ngakua atia kana ngathikwo atia Mũrungu nĩ anjũĩ kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni njĩre ono ĩmwe tũgathikwo na atĩri. Good. Thank you. Tutukwenda nake chairman wa baratha akiheana ndumĩrĩri itu ya Macakaya. Collectively chairman nĩ ihinda rĩaku rĩgetha ũheane ndumĩrĩri itu ya Macakaya kũrĩ family ya Jimmy Kagoni. Amen. Ndumĩrĩri. Nĩ wĩra ũcio ũrĩke wega na ũrĩ kwa andũ akwa. Aria ta chairman tiga kwaria ta ĩni ta mũtar njũkĩta mũtarĩrio ndĩramwĩra. Rĩu tũraigua na mũndũ akora. Ndauga atĩrĩ ndũraigua nĩ matũmorĩ. Rĩu nĩ hingo rĩu wambe kwenja. Aria wega. Abotie kwenja nyanĩrĩre to nĩguo njaragia. Ndauga atĩrĩrĩ akomu na mũtiga itherũ tiriega rĩu gũthaka na maũndũ ma Ngai gĩtiguo. Ndauga atĩrĩrĩ wĩra witũ thiĩ na mbere na ndũkaingĩre thĩna kana kĩ. Ũraera Jimmy atĩa kahinda-inĩ gaka akuĩrĩirwo nĩ maitũ wao. Jimmy ndamwĩra nĩ pole. Kĩheane ndũmĩrĩri ya baratha rĩu. Baratha ũkuga atĩa handũ-inĩ ha baratha? Baratha itũ nĩ njega nĩ thiĩ na mbere na wĩra. Njũkĩta mũtarĩrio ndĩmwĩre ta mwĩre ũrĩa ndĩramwĩra oige. Rĩu no ugire thutha wake ũyũ ahana mwarimũ waku. Nona ndaranyita ĩ. Ndakĩnyita nĩkĩ ũrenda njuge atĩa? Turenda uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta chairman wa baratha handũ-inĩ ha andũ aya nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri itu ya Macakaya kũrĩ family ya Jimmy Kagoni na tũmwĩre poleni sana kahinda-inĩ gaka mũtigĩtwo nĩ maitũ wanyu na Ngai omĩrĩrie ngoro cianyu kahinda-inĩ gaka akĩhana maithori na mũrathime taiga ũguo wĩ ta chairman uge nĩ chairman wa baratha. Iguru tono wakiuga na nigugicokuga no guku we akiri we chairman ndukiuga we chairman baratha ambĩrĩrie ndi chairman wa baratha. Kiuga na ngakiuga ni chairman wa baratha niwe James Kamuigwa muthuri wendete Ngai awahonokire wi mwana ndahonokire ndi mwana na anagwa gacoka akahonoka hindi ingi na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai. Ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya Macakaya. Nĩngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya Macakaya kũrĩ CEO wa Promito. Mr. Jimmy Kagoni. Ndĩmwĩre pole sana. Nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ maitũ wanyu. I take this opportunity to send my sincere condolences to the family and to all the bereaved. My prayer is together with the family at this difficult time. And you, the CEO of Promito, the CEO of Promito, you, the CEO of the Promito, the CEO of Promito, Jimmy Kagoni, as the part of the Baratha family, we want to send our sincere condolences to you. Take heart at this difficult time. You are truly Baratha Chairman Mr. Kamuigwa. Mr. Wajeri. Igwa kinyare harĩ tondũ igwa rĩa araroria. Sikuroria na ojita ni nĩ wanyitwo no tikũnyita Kamuigwa. We tondũ ũtwĩraga mũndũ we tarĩ we nĩ ũkuĩte we
no kariuka na ngauma kuu ora twekaga ati ni gigi kirathi kingi riu we ndungikua tamana acha ndungicoka kuu ringi riu we ndungithondekerwo mathiko ta maya acha nitugo master acha ndungicoka ringi mundu wa we guti hindu gako kwira mathiko baku thindo ngumete kuo niki ngumete kuo ukoima ku atia Tiriketwo na ngauma kuo. We wanathikwo. Wewe mundu acemanagia na kidethi. Aca, we ri wanathikwo. Ndauga atiriri. We ni njui ni waigua. Karia ndekagio na haria ari ni a mundu gwitwo amutirwo ni kindi gwekitwo. Ni guthikwo wathikirwo. Toge kuo. Reka bitu na kondondora ngikundi akiumire. Riu ringicoka kuu ringi. He ndi we wanathikwo we. Ndoigwa ena. Tugacoka guku ri. Ndu githikitwo master. Eni. Eni urakiona. Riu we ndugakua. Aca. Yori miaka 700 tero nacio mari kuo ri. Riu kutiri hagi kunisi. Tariu wa kabutu niki arekire. Ti miaka yake yagikinya ndigira hingite maita mana agithikagwo. Athikitwo maita mana? Ni hindi ciothe. Ona hindi maita mana. Riu ucio ni mathiko make makana. Ndugu atiriri. Na ni le kaidi mukirie. The earth is holy. Ibukuria muthera uga atiriri. The earth is holy. Ndauga Mutharirio take off your shoes. Edu arute iratu ciake. Thi ni hori. Gitiguo. Thino ni hori na rangithi kwena ki. Ena mahitia. Eni. There this hori. Here tu atirire kamoi. Uroiga atia botige chairman. Botige ta uri ma ta ku murugu waku rigwa na ihenya wena. Here tu atirire. Mundu hokete nie. One. Jesu augire. Jesu akiuga uria wihokete nie. Na akehoka aba uria wiki iguru. Ona akua no agatura ki. No agatura muoyo. Uguo ni kuri gikuo gia gaka. Riu we ri ngurie we chairman uriga ndugakua niki we. We no igwa mahiti makuni ndugatuke toma. Ule wauga ati no makaikie mbaru cia Jesu cia. Eni atije aikie kiria toni akitia. Eni. Riu we ndungikua. Adai kuatia ndu. Dai kuatia. Mundu betu na kina muoyo ndingikua. Mathiko maku ni mari. Aca, ni aca. Muthikani ni classic. Ithikani classic. Wacira. Hagi kuina. We ni utururagiria muno we. Ndingikururia na makajuge niguo kuigua niguo kaigua. Ati we ndungikua. Aca. No ukuite niki akuite niki. Tima hinde make magikinya. Maki. Ni miaka yake yakinya. Kabe utogakinya miaka yaku. Ndauga atiri tatu mai kuria thara 37 na 37 na 60. Iroiga atia? 73 na 70 na kira. Iroiga atia? Iroiga atia? Ndauga atiri mundu ciaretwo ni mundu muka matu mundu ciaretwo ni mundu muka nitwira mundu we ni uratwira mundu ciaretwo ni mundu muka matuku make ni manini na ndakiragia miaka 70 macio mangĩ akwa ni basisi. Tariu ukina wagitigia mwaka umwe ukinye 70. Nona ni urikitie miaka yaku. Watigio umwe kuringana uguo roiga. Aca ni kuni nyumite. Riu ri we koiga we ndukua. Aca hagi kundi nakio ni. Na mukaiguaga hagi kundi nakio. Riu tutirarua turi athoma ata. Ni ndo thombi. Haya. Hagi tutinakio. Riu ri hingo ciothe ni mukio hindi atwako twina msiba kana twako twina undu tutuanagira kindu ta baratha ta tungaidi hau tukuruta mbeca ndu wa mathiko. Ndu wa mathiko akwa uri mbeca mathiko ri. Nuku ari twari muranga. Wakina cio. Riu ambia gututwira wambie he njuki kuruta mbeca cigana. Ncio citukane no cikukane thirikari. No citu. Njuki kuruta mbeca cigana. Riu muharuta njukiri. Arute mbeca cigana. Maruta cigana. Murie we mutwire ni we chairman kio we chairman. Nigetha tu support CEO wa Promito. Tweka niguo. Ni njuki arute mbeca cigana. Na 2,500. 2,500. Master arute cigana. Ona master. Maruta na arute 3. Arute 3. Ni na ndute cigana. Agwado kia icio ni cianyu akuma ngirita igana. Ni nguruta 1,000 na ni nguruta 1,000. We urute cigana. Ni ndiraruta ni ngitithio gwa ni ndiramutira kiria ni cia.
indo icio ciothe irarutwo nĩ ciakwa ona mũkũruta kũrĩni. Ata cika tutokera harĩa rĩngĩ ũrĩa oiga arute mbeca cigara tuga nĩ ngiri na matano ngiri igĩrĩ na magana matano nĩgetha tu support njibira cio. Haya master arute mbeca cigana? Ithatũ. Ngiri ithatũ. Niĩ ndute mbeca cigana? Yaku nĩ rĩũmũ ngiri rĩũmũ. Ndute ngiri igana rĩmwe na ngũruta ngiri igana rĩmwe. Haya we nawe ruta cigana? Uga we nĩ wanyitwo nĩ ndikĩo ndĩraruta tondũ ũraigua we nawe. Ciothe na ngiri cigana irarutwo nĩ ciakwa ti ciaku. Nĩwaigua? Ndanyita nĩ ciakwa ti ciaku. Nĩwaigua? Nĩ ũkũrutwo harĩ niĩ Ũyũ no gũtũtuĩra nawe ndararuta. Ũrarega kũruta nĩkĩ? Nĩarega kũruta nĩkĩ na ndĩraigua nĩ icio ngwanja ndĩmũtuĩre tondũ ndĩrakĩruta niĩ. Gũtirĩ kĩndũ kũhe Jimmy? Jimmy? Ndakĩmũhe na ndirĩ nacio ndirĩ. Ndũkĩmũhe oro ngoro ngiri igĩrĩ kana ithano. Ngiri igĩrĩ ndĩmũrutĩre itakĩrĩ. Ndũkũrũgama nake kahinda-inĩ gaka na rĩu arũgamĩte nawe. Acha Jimmy ũguo ũrauga rĩ nakona maũndũ macio mũcoka rehe mũtahe gũthumbũra niĩ. Gũka mũnjĩra ndute ndaruta mbeca nĩ mũrĩgwa mbeca icio nĩ ciakwa nĩ ciakwa. Gĩtugo master nĩ ciakwa icio nĩ mũtikanjũra gũruta ndaruta mbeca cigana. Nĩngatũkwĩra na ona thutha we nawe. Atĩ nĩ tũkũĩ we ũcokaga ona thutha. Ndĩraruta mbeca niĩ ndĩraruta na ciothe nĩ ciakwa. Naigua ona ndũngĩruta mbeca cia kũgũra ithandũkũ? Tũru wakwa nĩkĩ? Ndauga icio nĩ citũ ciothe kana cia mathandũkũ kana nĩkĩ? Nĩwanyita? Nĩwanyita ndauga? Ciothe nginya kĩrĩa gĩkĩ gĩothe nyamũ ici nĩ ciakwa nĩ mbeca ciothe irarutwo. Nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga? Nĩ ciamba gũkũ nginya nyamũ ici ciothe nĩ ciakwa. Okay. Kana ũkĩrĩa gũthiĩ kũruta nĩ gĩakwa. Mũthenya wa rũciũ tũgekĩra atĩa Njũkĩ? Rũciũ no nginya tũkorwo twĩna dress code. Tũgekĩra atĩa? Tũgekĩra nguo ihana atĩa rũciũ? Nguo twagũrĩirwo Baba Kagoni Baba James Kagoni nĩ atũgũrĩire uniform. Uniform ĩyo tũgoka nayo nĩtwĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kapio. Tũgekĩra uniform ihanaine. Na niĩ nguo ciakwa nĩ kũma iroma. Nĩ ciakwa. We uniform yaku ĩkũ? We kamaigua uniform ĩyo twagũrirwo nĩ Kagoni ũgekĩra ona niĩ taguo na master agekĩra taguo. Nĩ ngari icio nĩ ndirĩ. Ngari icio ndirĩ. Ate nguo ndũrĩ? Ngarari ndirĩ. Na mũtarĩrie tondũ nĩ acoka akagarũra maũndũ ta mũkanie ta mwĩrĩ ũrĩa ũkenda korwo hana. Nĩkĩo kanio nĩ Njũkĩ ta mũkanie. Nguo icio twagũrĩirwo nĩ Baba James Kagoni tũgekĩra. Ta mwĩre njwo Njũkĩ. Hĩndĩ ĩyo twarĩ kwa Njũkĩ ta mwĩre njwo. Njũkĩ mwĩre. Ũcoke wĩke ũguo tondũ nĩũkararagia ngara ciakwa. Kĩongo ũikie maĩ-inĩ. Ũthere na ngũrũtwo. Ũthere ũhana ta gĩthiĩ. Twarĩkia nĩ gũthiĩ. Rũciũ ndĩrakĩa njũrĩ. Ũgũthiĩ rĩu. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno. Acha wĩthambe na wenjwo ngũrũtũ. Mbũi ithire. Ndaria wega ũrĩa. Nĩũraigua hau nĩ hega. Nĩ ndona ũrĩa hana niĩ. Karora. Angaria. Acha nĩ tukũhana na nĩ gũtũmũrwo thiru. Njũkĩ ta mwĩre ũhoro ta mũtare we Njũkĩ igue ndaranjita mũtarĩrie nĩgetha nyite. Ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Wenjwo ũthere ũhande haha. Nĩ andiregete. Ũngũrũtwo. Rehe mbeca gakĩenjwo. 50 nĩ mbeca ciana kũndũ heagwo mbeca nyingĩ mũno. Nĩngũrehe mbeca gakĩenjwo. Nĩngũmũhe mbeca gũtikĩrĩte kũmũhe. We na tiga kwa. Ũrerwo atĩrĩrĩ. Tiga gũcokera maũndũ macio. Nĩkĩo ũtarĩrio Njũkĩ ta mũtarĩrie master kĩa mũtarĩrie. Ũrenda ũgĩũka tũgakora tũ uniform.
Tôi nó bọn tôi có đôi bà thì cầm tôi muốn ra chuyện này đấy tôi muốn ra chuyện này kẹo của đi tôi có đôi bà thì cầm ô hết năm bây giờ cái đôi màu đôi mắt đi qua đôi màu đôi mắt đâu vui cái môi trời vui rồi cái cô đó ai ở bè xí cái nó cái đó ai ở đó ai ở gì tiếc cũng là nhà tôi à tôi đâu à chả bè xí đó ai tôi nói chấm cả con ôi tôi bè chả như thế nào cái này bè xí cái này bè xí quá cái hết cái cái này đó cái hết cái nó hình của nó phải à có cái hết cái nào vậy cái cái nó là hết cái gì cái đó hết cái cái gì cái nó quá đi tôi chỉ là cái rồi korwo kiratu kiria nikio ni kirangi muiru ri ndui no kuhura hura karangi kairu we ngugi nigetha iratu ndumugurire iratu agiteaga kana iratu njiru ngugurire iratu cigana ugiteaga weka muigua mbere aboreke ngugurire iratu cigana ugiteaga tauga we na kanu nigetha andu maigue ngugurire cigana chairman ai kiratu gire kuna ndo ni gwikara tu ngora tunadamu da ngumudehere gura mutirarehe mwe luma chimura maratuma mugwe no what is democracy gidumu lulu kusuka gidogo what is democracy according to you about ge tika kujinura kuni kujinura what is the democracy gloria kirere tama democracy nikire nikuiganira mathire no igua master nikuiganira ki democracy is the government about ge ndo hata kutari nikuiganira mathire about ge nikuiganira mathire na ndurariha getigo na no iratara getogo itaratara toto ndikora karituri bese chumo mware hona kahera gito iratara na igwa yo ni democracy muti kuganira mathiri na igwa so nguo ciaku nicio icio to cia karituri tigo cio gaikira rucio botige gucia cia wakuciha akirwo wina cio akirwo twaneire tiga kunengera ukinengera ti uguo ni ndakararia na igwa ikiriha na ciathirire watwarire ku kore toraga mundu kindu gya tano kiragethira aya makiri na cioro nacio ciho nguo nicio gekira rucio ciena onoria ciba kamugua nguo icio twahetwo ni mundu gutwa icio ni ciaku icio ndirikwenda icio ni cianyu tekondera kindu gitari please tego kuthaka nani tego thaka nani ndikore ithiru riu reka gwire nguo botige urajira njikire gucia wewe ndumire mundu here gumutiro kana ci wewe na nguo ni ciathirire urajira njikire gucumira gwetwikana tiga getwikana thiku gatuma thiko cigana tukana thiku tiga ithiru riu ona kagoti ya thuti ya kagoti yako kiri nayo ndakaria yeho ino twathimira kwa kiro but you be very smart tomorrow of course indeed haya we no amenya ni ukari handu ni ha baratha nogo tiko kwa do not for something to do something ko kuhudira kindu uthirikia ko ni guthirikia athirikia getiguo one indo icio wele to kuongerera kindu no icio iguthi gitaraga na no kandi ni ratara mbeca what do you mean ndaigua ndiraigua we nawe ndaigua ndirauga ndoge tutariria kirwo oraria wano ndauga atiriri mukuona mukuhe tomo mumutenaga rege ngirinya ri cire mutitu na kindu ndaigua master niko ndirauga ni nda kwari horo wa matondu muthomu riu ithia ikiongagirira igitaraga tagibone ciekuo indo citie ketaginya fradi na macio ni mahitia ndaigua rucio mathikora banga ate we tondu we chairman ndaigua botiriri chairman ni ndigegete na kama kiuni kiana kinga gidigete na kama kiuni twathondekire ni rwa kukurina master ni arakuri kiuria bothikiririo rorio ni master kama kiuni twathondekire ni ndwa twandu kurinaga andu aria angi 1885 ni ndwa kurinaga andu aria angi mahitia yoria tiriri muro wa bui macio ni mahita moru muno turenda tubange ta tubange ta mwire uguo ta uria ratubanga yo ni wetagwo democracy kamuigwa ni turenda tubange tugaikara rucio tugaikara atia nu gatongorie ni wakorwo MC wa igongona no nginya tukieni ni tuhe wira haha uria tukaruta wira we tuokire munene ni ngako DMC we MC ni ngatongoria igongona ithere mutiga wira-ini ni twatiga itheru twega ungiwa mundu ga ni kindu tio kumiraga tikire na ndiri tondu gekira kiru cio ndui na nguo cia gwikira nayo ndikora kwa ni ndikora ndito tukoria maheri no kura na kindu ni na itiri na gutira muja na atiri gitima haya nini ni ngatongoria igongona ni MC uyu wa muhe wira uriku master no gucoka gukio uguo na ni ndinjaga ni nangu na njukira nginya kigoti we njaga na kinde ici tinguo we nacio iriku we we njaga tha ici ti uguo nyani twadrauga ko ni guthi ni guthekerera nyani twadrauga atiriri ndiraoria atiriri
mibango ya we tiga kururia uguo raruria we tiga gutwenderia guoya Ndikwenderia guoya uratwenderia guoya niki haya gitubange nini uramuhe wira uriku rucio uyu master wĩra wake akĩona ũcio wa gĩthomo wa dini no karora kanitha ũrĩa aratwarithia maũndũ we no kamenya bishop ni agoka rũciũ twina bishop witagwo Bishop James Kamura ni agoka thiini wa gĩikaro gĩkĩ ni ngakorwo ngĩtongoria igongona rĩrĩ tomorrow ni ngakorwo ngĩtongoria igongona rĩrĩ Njoki ũramuhe wĩra ũrĩkũ Njoki ũrĩa wĩra wake nĩ wa tũtiheanaga wĩra maita merĩ ũramwĩra wĩra wake nĩ wa kĩ wa kũrora ngari icio citũ nĩ wĩra wa security wa kũrora ngari wa kũrora ngari yake rĩ ageni aca araheo nĩ ũyũ wĩra we Mr. B gĩtua ngari kũrora ngari andũ a ngari makĩrĩho atĩa ũyũ nĩ waraheana wĩra master no twamũithio tutigaga wĩra maita merĩ tũkĩmũhe itũ rĩa karora kana nĩreka atĩ nĩwanyitwo rĩrauga kana nĩrakomerwo nĩ mũndũ ũraigua mũndũ nĩrathiĩ kũmĩkomera ũguo gĩtiguo kana kũmĩikarĩra we nĩraigua ũru wake ndĩraigua nĩ gũthikĩra ndaigua tũrauga mwarĩrie ta chairman Wanyarume nĩraigua ndĩrauga rĩu ngari iria irĩ harĩa aca ndĩraigua ta mũtarĩrie te mũringaringe mwĩte rĩtwa rĩake ũkarora kana harĩ mũndũ aingĩra ho na ũkamenya andũ maingĩra ho na ndagathiĩ gwĩtiranio nayo nĩ tondũ nĩ nyamũ njũru mũno gĩtiguo ĩni ndũkĩmwarĩrie ta chairman no mwene nĩ order akorwo nĩ ciana icio itigathiĩ hakuhĩ na gũikagia tĩri ĩni Njoki ta mwarĩrie nĩ ũrarĩrio nĩ kamũigua kũrora ngari icio citũ nĩ kamũigua ũrĩa njũĩ ndukararie tondu ndauga ũguo ũkararia ndigũkararia nguo iria tũhetwo nĩ mũndũ gwĩtwo kwa nguo niĩ nahingũre mũnara wa nguo ũrahingũrwo mũnara wa nguo na nĩ nguo ciakwa ũhingũre na nguo ciakwa kaige pieces ndauga tũrĩ othe wĩra waku nĩ wanyita ũcio nĩtumire nguo ciganaine niĩ nahingũre mũnara wa nguo twetwo nguo nyingĩ mũno rĩu handigĩ ũkare ciake gathi kabueria gacoka gathigekire ĩngĩ tiga ũhoro wa nguo ikĩrĩria na nguo icio nĩ cia mũndũ ũmwe cia mũndũ makĩrĩ nguo ciakwa njĩkĩra nguo ya mũndũ ingĩthĩa maita 30 haha ũngĩcenjagia igua nĩ ũracoka ũguo twĩrwo tũke na nguo tũgetĩkĩra ũhoro wa nguo rĩu ndahe wĩra waku wa ũgĩcunga gĩtugo haya mũhe wĩra wake ndekũiguaga rĩu nĩ hĩndĩ araigua Njoki heo mũhe wĩra ngari citũ na kũrĩ ithatũ kana icio ithatũ rĩ ũkaroraga ndigathiĩ haya nĩkĩheo wĩra ngari icio citũ icio igoka rũciũ nĩ wĩra waku kũrora na ndarĩa mareka atĩ ũkamenya mũndũ ũcio ũrĩa hana ndegetiranio nayo kana tiguo atĩrigetiranio nayo ĩni ngari ndĩtinagio nayo we na wĩra waku wakorwo rĩkũ rũciũ wakĩigua nĩ wĩra ũcio ndũkarũgamĩrĩra irima rĩa enjwo ĩni ũcio nĩ witũ nĩ kũndirĩ ngarari kũu tũtirĩ ngarari na mathiko na gwĩka atĩ kũu nĩ witũ ũcio nĩ witũ haya kana nĩ ũru ũguo ndakiuga ĩni nĩguo ndauga niĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wa itũra rĩrĩ ona kũnyita ageni rĩ kũmeraga ũkaiha haragerwo haha rĩ nĩ wega kuonereria ageni we master mũndũ wĩra ũrĩa aheo nĩ arute guo na tugacokia ngatho cia mwanya muno ko nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩrora behind us nĩ preparation twĩnacio atĩ mũthenya wa rũciũ twĩna igongona inene mũno gũkũ kanitha-inĩ wa ACK Gaitheri haha nĩ nja na tũkwenda kũnyita andũ arĩa mangĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũgakorwo tũgĩũka kũhe Phoebe Njeri wa Kagodi gĩtĩo gĩake kĩa mũico nĩgetha tũmũhurũkie ũrĩa arĩa angĩ mahurũkagio na gĩtĩo kĩao. Twĩna chairman wa baratha haha Mr. Kamũigua, twĩna master na twĩna Njoki, na nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria maũndũ marĩa twarĩkia gũcira na matuanĩro marĩa twatuanĩrwo haha, na ũũ nĩ tũrenda kũrĩkĩria nĩgetha athiĩ akenjwo na akarengwo ndwara ici nĩ ikwenda kũrengwo. Na nĩ ũkwenda kũhũrwo masaji? Masaji nĩ kĩ?
Atiraiga ati ndimurehagĩra kĩrathi akunda ũranjua wa kawaidi gũkuĩra ti ũguo ucio no muhaka no ngũria atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyue hĩndĩ ya Jimmy akuĩrĩru thĩ ndĩrona nĩ ũrahĩtia nĩ ũbatiĩ ũtigane na njohini nĩguo ndĩrauga ũrĩa tũkĩona ũkarehe maũndũ mangĩ maya manaite marĩa meraga nĩ wa mũnga ũkarehe maya niĩ no mũhaka ingĩnyua hĩndĩ ciothe ũkarehe maya ũkarehe maya ũkarehe maya ĩni rĩu rĩora ndijitaga ii ĩni ũkarehe maya ndauga ona kana gakirathi kau nĩ ngĩro nyambe njĩke atĩ ngunduki ndĩngundukie ĩni hote gũikara ndĩkĩrĩa wĩkĩ hote gũikara nĩ ũndũ wa kĩongo nĩguo ndĩrauga niĩ ũrauga atĩa ndĩrauga hakwa atũrauga atĩa ndiakũnyita hakwa nĩ gakirathi kau niĩ nĩyo nyambe ndĩkarũmũre no tiguo gakũnjĩra maũndũ itaraigua niĩ Reke ngũrie kamũigua. niĩ ndũkanjũria ũndũ nĩguo ndauga aca icio no more compliment Ngũrie kaũndũ kana. aca ndikwenda macio niĩ Reke ngũrie mũndũ macio ti wenda makwa gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa akurĩte gacohi akurĩte gacohi nĩ tu arutarĩte ũndũ kundĩte ũngĩkura ũiguaga aca niĩ ndikwenda maũndũ macio ũiguaga atĩa aca arakũria kĩũria valid mũcokerie be kind to him ũcio nĩ thĩna wakwa arakũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ akundĩte kĩrathi aiguaga atĩa ũnjokerie tondũ nĩ thĩna wakwa wa mwĩrĩ we wĩiguaga atĩa rĩrĩa ũkundĩte mũkĩrĩa niĩ ndikũrĩa irio icio we na tiga gũtwenderia guoya nĩ ũratũrũrĩria mũno ndiakũrũrĩria rĩu ko mũrĩega ũngĩũkĩra ũnjĩra wa njĩru na hakirathi ngunde gakirathi na rũkere mũndũ no rĩu mũtimũre kwĩyagĩrithia haha no wenda kwĩbaya ĩni tiga kwĩyagĩrithia kiuga ciaci makĩcianjia kĩiku rĩu we ũrenda atĩa we igũkĩra gakirathi nyambe ndikamenya ona korwo nĩ haraho no timũnjĩra maũndũ itiraigua tamba ũrehe mbeca cia mũcumarĩ wa gũthika cũcũ wa Kabotu igua rĩu ningĩ no wambĩrĩria maũndũ macio gwĩtagio kĩndũ karehe maũndũ maya mangĩ rĩu we tondũ no nginya tũkĩrũgama na CEO witũ we ũraruta cigana wakwa nĩ ũthirire njũke tũhoithie wakwa nĩ ũthirire tiga gakirathi nĩ ũrathiĩ gwĩka tũkũnjĩra harĩa nĩngũkũgũrĩra gakirathi na tũtirarũa nĩguo mũkamenyaga mũndũ rĩu maũndũ-inĩ maya mũndũ nĩendaga agakorwo ekĩrĩa maũndũ macio nĩguo nĩ ũndũ nĩendaga gũkorwo eka kĩrathi nĩguo maũndũ macio magakorwo ũkĩherwo nĩ mathĩna macio nĩwaigua nĩ mathĩna tũtiranyua nĩ ũndũ wa raha kĩongo gĩakĩagĩra ti raha ĩratũma tũtũthiĩ tũgeke atĩ na wakĩnyua ũkĩrumanaga mũno wanyua kĩrathi kau gĩkũrumani niĩ ndigĩkũruma harĩ ũndũ gũkũrĩria kamũigua mũrie kĩũria njũkĩ tondũ ũrarĩrĩria nĩ tu ata ũndũ mũrĩu wathi wagũrĩ ũgakombekana wegũrĩra ũngĩnyua ta rita igĩrĩ cia njohi kaĩ ngũkĩragia kaĩ ngũthiĩ gũkĩria ũiguaga atĩa kĩongo niĩ ndĩ mũthũngũ nĩ ndikĩragia ũguo ũiguaga atĩa kĩongo ũiguaga atĩa ndĩkwenda kũmenya ithe watũhe ũhoro we ũrahenania nĩkĩ kamũigua why are you lying you are too ignorant tacokeria njũkĩ kĩũria gĩake what is a sentence ũrĩa mũndũ auga nĩ auga what is a sentence it's a group of words which can make a complete sense with a meaning very right na nĩguo ndauga what's a sentence nĩguo mũndũ hatirĩ mũndũ mũthomu na mũndũ tarauga what's a sentence njũkĩ group of words which can make a complete sense with a sense yes nĩwaigua group of words is a group of words that can make and you can't speak broken English who is speaking a broken English so you want to say that turaria broken English you can't from those broken English from death or from where how do you get from those broken English from death where githũko kĩu ũrakĩruta nako ona we ũtarakĩmenya ũrĩa ũraigua ũrona ndiakĩmenya nĩ ũndũ waki nĩ ũramenya ĩni ndiamenya nĩ ũndũ waki njũkĩ toria kamũigua kĩũria kĩa mũico tũmũtiĩ niĩ ndiuma na ũndũ ũngĩ ngũmeraga aririka tondũ natũwĩra atĩ mũndũ anyutaga cohi ũrĩa aiguaga uniform nĩyo ndĩendaga ekĩra rũciũ tũhanane na ĩkorwo ĩrĩ theru
Tutugire ni ikorare theru tondu ndurareka nginya ndihuhie ndihugure ingihurire ri tondu ndareka huhie abotige ingihurire ri nyate mukaragio ngima ucio niguo ndirakorwo kario ngima ingihurire ri tondu ndareka nginya ndihugure mutireka nginya ingihurire ri ndukahure nguo ingithie kuhura nguo ri tiga ngira ni ndio ingithie kuhura nguo ri ndirakihugura kana riu ri ni wega ndakimumenyithia atiriri muthenya wa rucio ri muthenya wa rucio nitara expect ageni ingi muno angimemete nja ya bururi tura expect governor witu ni agoka senator na atongoria na mheshimiwa witu Ndindi Nyoro na atongoria acio no kamukira ageni acio no ithui ni itu nduwakiruta speech on behalf of us no manya guti undu ugaga ati ndugwiko gacoka gatutiria ni ndigugutiria. Beautiful. Thank you. Muthenya wa rucio twina igongona riu inene ya kuhurukia Phoebe Njeri wa Kagoni. We are doing all the preparation today. Kugia kinya hoini tuko turikitie wira ucio na no gugitwara kuria mucii nigetha wone the final resting place ya maitu o tugithii na mbere na kwihari nigetha muthenya wa rucio tuka tumunengere gitio giake kia mwisho na tumumagari na gitio kiria ra deserve. No tukwenda kumucokeria ngatho othe muri family no our fans tondu uria mukoretwo mukirugama hamwe na ithui na mugetikira gukorwo hamwe na ithui na mugetikira gukorwo mugitu support in all the ways. We are so grateful, we are so grateful, we are so grateful, we are so grateful, we are so grateful. Na ngamucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo wanyu. We have walked tukoretwo tukiwalk journey no together all of us. Na nikio tutete gukinya maundu macio me mothe. Tukamucokeria ngatho. Ndenda kuhe njuki ugicokerie Ngai ngatho na ukihoe ni undu wa family ino ya Jimmy Kagoni kaidini gaka mena ruo umahoere Ngai amarathime na ukihoere Ngai akihurukie muyo wa Kabutu handu hau hega ate leto yake atuwa uria gikuyu ni riri etagwo Phoebe Njeri wa Kagoni Phoebe Phoebe Njeri wa Kagoni uga Phoebe riu ni uria pere kuigwa iraigwa mutho gwitwo uguo Phoebe riu wa Kagoni tuhoithie ni raju yugi atiriri ni jagia ciugo gwa ciugo na kuhoithia na kuhoithia ni nguga atiriri ni muri ciana cia bibi watu amweta u bibi ageni mwita Phoebe Phoebe James Phoebe ni gweta yugi atiriri coco wa James uyu wa James Kagoni ndagweta ndauga atiriri andu aya mathiirirwo rugendo rutacokagwo makome na ngoro na maumemenyage ati mundu wothe uthiaga na maguru meri wothe ni etereire guthie hau ati mundu ugaga na mundu ucio akiuga mundu ucio akiomba undu ucio na akehitha gutire hingo mutona andu magatangathwo radio-ini magatangathwo TV-ini na acio ni mari hinya wa gutangathithia ngurubu nene ni taingiraga kuu na makaiganira to kuga atiriri ni muri ciana cia Phoebe James Kagoni we coco wa Kagoni mumenyerero ni njira ya mundu wothe na ni njira yahithirwo na mundu ucio ehithire na akihitha ndangindoragio kiuria na gutire mundu umenyaga muthenya wake ni uriku wothe uthiaga na maguru meri kana moko meri gutire mundu umenyaga na mundu umenyaga ni na nende ni kumuona thiini wa thi nie guga mumereria owo korathie owo muri ciana icio ni yesi mwitaga coco ciana cia mundu ucio cia coco wa Kagoni yesi mwitaga coco ni yesi mwitaga mami ciana yesi mwitaga mami ni yesi mwitaga coco na neto coco nginya ya gatatu yesi coco ya gatatu mumererie na mumenyage ati mundu wothe uthia na maguru meri uti utakagera njira iyo na ni njira ahithe na guti mundu umenyaga ona ukorwo githio gwa ndu rugarite handu na yua kumanagia na hau no aikia thari na no atuka guthitha nduku mundu omererie na amenyage mundu to gutonga ungiruga muthenya utakoigwa uru kenerera muthenya ucio no ruge ya kuora ti no riri ategiria mbeca nyingi manoti ugie mbeca nyingi ona kure mai na mbeca nyingi maitigaga mbeca tigegira wage gukua tigegira wage gutiga muoyo
Mũndũ nĩ omĩrĩrie. Tondũ ĩno nĩ njĩra ya mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ. Na mũndũ ũcio anyitire akĩũmba ũndũ ũcio na akĩhitha. Mũndũ omĩrĩrie ũndũ ũcio nĩguo ngũmũthaithĩrĩra. Inyuĩ mũrĩ ciana ciake. Na arĩa mamwĩtaga cũcũ, na arĩa mamwĩtaga cũcũ rĩa kerĩ. Mũmĩrĩrie ũndũ ũcio. Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ ngũmwĩra. Ngũmwĩra o ũguo tu. Na nĩ mũtumia ũrerete andũ. Na nderendaga ũru wa mũndũ. Ona ũ kana ũ. Akenda andũ mũno makĩria. Wendani wake warĩ ũndũ wa ithagu. Na tũtituigua hũ kũndũ marahana na mũndũ. Atĩ marahana mũndũ. Niĩ ndiĩ ndaigua. Na ndiĩ ndona. Niĩ ndiĩ na ũndũ ũngĩ nguga. Nguga ũguo. Na njarie ciugo gwa ciugo. Mũmĩrĩrie. Na ndiĩ na ũndũ ũngĩ nguga. Nguga amen. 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 So thank you so much once again. Nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya. We are doing our final touches thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, and we want to ngĩgwa nĩ kwenda support family ĩno namba ya Elizabeth Wangari wa Gĩthaiga ĩrĩ o hau, no tũtirĩ tũrarĩkĩria no tũkũrĩkĩria maũndũ mothe. God bless you so much, asante sana. Njĩtĩkĩrie ngũtware kũrĩa mũciĩ, tũima haha tũgaikũrũka haha kĩanda tũthiĩ tuone the final resting place ya maitũ witũ mũthenya wa rũciũ. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ mũtheragie, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo ithuothe rekei tũthiĩ. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya, and finally mũthenya wa rũciũ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩmwe kwa ĩmwe haha nĩho tũgoka mũciĩ kwa Jimmy Kagoni nĩgetha tũke tũhurũkie maitũ Phoebe Njeri thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũreka final touches cia gũthondeka kaburi na kũringana na food expectation ciake nĩ ũkorwo arĩkia by evening nĩgetha mũthenya wa rũciũ ithima rĩrĩ gatinda rĩkĩũma hatoka kũhurũkia cũcũ witũ kĩndũ thaa 8 thaa 9 so nĩ twakorwo tũrĩkĩtie maũndũ mothe na tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ arĩa mwĩtĩkĩrĩte kũgoka hamwe na ithuĩ. Gũkũ nĩkuo kwa Jimmy Kagoni na nĩkuo mũciĩ na ijũrĩ mũrĩga kwena mũthenya wa Sunday. Nĩ twekire tabarĩra haha na tũgĩũka na tũkĩmuonia hihi ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra, na nĩ ngwenda kũigua njũkĩkuhĩrĩria haha nĩgetha ũkahaha njũkĩ na wĩmenyere ndũkagwe irima-inĩ hau ũguo. Njũkĩ rĩmwe nĩ atũgũgaga, ndũgere hau ũguo ũke haha nĩgetha tũthiĩ na njĩra njega. Tũkĩte ta timu ya Baratha kora preparation cia mũthenya wa rũciũ hana atĩa kũringana na ũguo wona kuma oro kũrĩa mũciĩ nona ta twĩharĩirie wega atĩ mũthenya wa rũciũ tigaconoka. Niĩ ũrĩa ndanona tondũ na marima maingĩ nĩ ndĩrona irima ta rĩrĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndĩna mĩaka gakundi nĩ ndĩrona irima ta rĩrĩ tondũ irima rĩrĩ nĩkĩrĩkĩtwo tondũ marima nĩ thimindagwo no rĩ thimindagwo mũndũ ũcio agacokanio tĩri ũgacokanio warĩkia kũhuana mũthamba ũgacoka gwĩkĩrwo thutha-inĩ toguo mũthamba ũgekĩrwo thutha-inĩ no ndĩrona nĩ irima ta rĩrĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ndambarania moko igũrũ ũguo niĩ ndiĩ ndona. We ũndũ wona? Niĩ ndanona. We nĩ niĩ ndionete tondũ mwena waku nĩ waku na wakwa nĩ wakwa no niĩ ndiĩ ndona. Ino hema nona kũrĩa ta ciambĩtwo niĩ hau hama ĩyo ĩkĩrĩtwo Ngai theri tondũ niĩ ndanathi mathiko nĩ ndiĩ ndona hama ta ĩyo na ndiĩ na bumbi ũitĩtwo ũitagwo gũkoragwo kĩa kĩu gũkoragwo kũhana oro ũguo no niĩ ndona kũndũ kũrarĩho cuma iracoka gwĩkĩrwo na gũkũ mbũrũti na gũkũ thĩ ndagirĩgo. Okay, thank you master. We nĩ ona ta twĩrĩndĩ mũthenya wa rũciũ kũringana nawe? Nĩ twĩharĩirie mũno na tũhore njũkĩ na homa. Njũkĩ nĩ mũrwaru homa, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ? Ndaigua wega we Simba ũka nĩgetha twarĩkie haha. Njũkĩ nĩ wega athiĩ thibitarĩ, athiĩ thibitarĩ nĩgetha aheo ndawa na roho. Kĩhoma gĩkĩ nĩ very serious tondũ na ndĩrakĩrwarĩte, nĩ kĩhoma very serious, koguo nĩ wega ũthiĩ ũrorwo nĩ ndagĩtarĩ na ũmenyeke thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ kĩhoma very serious. We nĩ roi wa kabutu we Simba, kuhĩrĩria haha. Kabutu nĩ ndĩramũĩ tondũ kuhĩrĩria nĩ ndĩrarutaga wĩra gũkũ, ndarakĩrĩ mũtumia mũru. Ndakinya nĩ arakĩngeithagia nĩ atĩ ithe wa Cirũ na tũgagĩtindania na ndionete ũru wake. No ndarakĩakagwo macũrũ? Aca ndarakagwo macũrũ. Angĩrakũheire cai ũcokerie gĩkombe nĩ mwahĩtania. Gũcokeria atĩa? Ndarenda gĩkombe gĩake kĩnyuĩ na mũndũ ũngĩ. Anyua na gĩkombe gĩake
Nĩ mũndũ ũrendete ũtheru. You know, wa mbere ũndũ ũmwe wĩgiĩ mũtumia wĩtagwo wa Kabutu nĩ atĩrĩrĩ, she was a very clean woman. Nĩ mũndũ ra embrace gũthera na arĩ mũtumia ona hygiene ona at her age ona mĩaka 90, you know, she was a very smart woman na ndaratete memory yake, you know, nginya conversation yake ĩrarĩ very straight. Na ũguo mũraigua mũkiuga nĩ atĩ nĩ mũtumia ũrĩa respectete her privacy na akahota gũkorwo tondũ nĩ amenyaga ũrĩa atumia rĩngĩ makĩgiagwo. Master, kũringana nawe nĩ ona tatwĩrĩndĩ mũthenya wa rũciũ gũka kũhurũkia maitũ. Mũthenya wa rũciũ nĩ twĩharĩirie gũka gũkũ mathiko na Ngai nĩ atuĩte cira atĩ no nginya tũgoka na gũkũ woka andũ kuma ng'ongo na thĩ ona andũ a burudi no magoka kũ no magoka gũkũ. Ũguo igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩnene mũno na igongona iritũ tondũ ona mĩtugo ya mũthemba ũrĩa ndĩrona gũkũ nĩ gũthakarĩte mũno. Ona hema ĩrĩa ĩrĩ gaitheri ndiĩ ndamĩona teo tondũ ona nginya gũkũ thĩ kuma rĩrĩa okire thĩ kuma rĩrĩa niĩ mwene ona bubu ĩtetwo thĩ aca kuma rĩrĩa niĩ ndũrĩte kagũcote yũmbĩtwo thĩ na nĩ ũhoro mũnene kũhana kũrĩa ona no uga nyera nyĩ mara exaggerate maũndũ no rĩu tũraitire vumbi harĩa ha wakaritũ nja kaĩ mũtano na tũgĩita vumbi na ngũrani tondũ rĩrĩ it is very expensive. Okay, you know, Chairman, do you think we are very ready for the occasion tomorrow? Free. We are free. Can you explain to our viewers that we are very ready for the occasion? Mũkoreka njũria o mũndũ kĩũria gĩake amũnjokerie ũrũona irima rĩrĩ korogetwo ta rĩrĩ nĩ makĩrĩ maingĩ ũrũona haya wewe nĩ wonete bata niĩ rĩa mũthemba ũyũ ũrũona no nyonire mbica ndakũria atĩrĩrĩ ndĩrona ta rĩrĩ no mbica we nĩ nyonete rĩmwe we nĩ wonete niĩ ndiĩ ndona ndambaria moko igũrũ ũguo nawe mũkũrũ kũngĩra niĩ ndiĩ ndona irima ta rĩrĩ na ndĩreka kwaga kundi. Thank you. You know, we tũra expected ũigana mũthenya wa rũciũ kuhĩrĩria ũtige gũikaraga wĩ iki ũcio kuna andũ makĩria 2,000 kuo andũ nĩ makeyumĩria na njĩra nene ona ti 2,000 rĩu nĩ aingĩ no kĩgwa wothe abara megũkũ acio mebara mareka megũkũ andũ acio othe no aitũ kũringana nawe nĩ ona ta twĩharĩirie ta twĩrĩndĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra andũ acio ĩni magĩkorwo matakĩna mbara makĩna mbara ĩrĩkũ we nĩ ona ta Chairman atĩ no twĩre andũ magoka mũthenya wa rũciũ twĩ sawa nĩ twĩharĩirie ĩni tũtakĩrĩ ĩni ya free ũndũ ũngĩ ringiuga ndakĩgue na guoya ũndũ ũngĩ ringiuga okay tũkĩrĩkĩrĩria rĩ security wise hana atĩa security horo wa security nĩ makarorwo security tondũ tũkĩrwo thirikari ona ithuĩ tũgakĩrora katoguo no ũndũ ũngĩ ringiuga rĩa mũico niĩ ndiĩ ndona kũndũ iting'i irekĩrwo nyonaga o hama ici cia kawaida no ndiĩ ndona kũndũ iting'i irekĩrwo tarĩ iting'i igũtũra hana tarĩ iting'i igũtũra hau sawa thank you vumbi nĩ rori inya rori cigana niĩ ndionete vumbi ĩyo nĩ ĩkũ ĩtagwo security tight ndamĩrora vumbi ĩyo ndĩrona ta rori inya kana ithano nĩ sawa thank you haya thank you security is very tight yothe ritũ na kone thirikari ũteithio-inĩ kwĩna irio cia kũigana andũ moke marĩa rũciũ nĩ nyingĩ cio nĩ nyingĩ cio tũkena indo cia kũruga ngari ĩyo itũ ya kĩruga ũrĩa twĩkaga thank you nĩ mũrapndĩtwo haha nĩ Chairman wa baratha araiga nĩ abangĩte maũndũ mothe mũrugĩire andũ aigana rũciũ githo twatwagĩte ta tirioni twarugĩire andũ arĩa twarugaga gũgĩa twathiaga kĩrũgũya tũirio ta cia mũthemba ũcio mũrugĩte andũ ta igana andũ igana mũrugĩire mũthenya wa rũciũ nĩ andũ igana mũrugĩire budget ya mũrugĩire andũ igana ta 2,000 ũguo sawa thank you tũgũkĩte nĩ tondũ wa kũmũmĩrĩra tukĩmwĩre ũrĩa tũreharĩria mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ nĩ ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkũrehera igongona rĩ na tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu thiĩ na mbere na gũtũsupport kũringana na Ngai kũmũteithia namba ya treasurer witũ ĩtagwo Elizabeth Wangari Gĩthaiga ĩ hau na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na gũshare thiĩ na mbere na gũcomment tuone hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega see you next time thank you